Shut up. Unaitwa nani? Mumbi. Don't be stupid. Jina hiyo ingine unaitwa nani? Mumbi Makothe Fodia. Oh, Mumbi Makothe. Wewe ndio nimekuwa nikitafuta wewe. Unajua Mr. Mwaniki? Your IT lecturer. Do you know him or not? Unajua Mr. Mwaniki? What relationship do you have with Mr. Mwaniki? Namjua tu kama lecturer wangu. Can you talk? Do you know me well? Unanijua vizuri? Mimi nitakuharibu sura. Ongea. Niwe anyendaga. Akwendaga. Akwendaga. Alafu? Mmekuwa mkifanya nini na yeye? Tunaenda out. Wapi na wapi na wapi? Naisete Mwea. Naisete. When? Last weekend. Last weekend. Ukimwangalia hivyo, hukuona ako na bibi, si ndio? Mimi aliniambia hana bibi, ni teacher day innocent. You are so stupid. Ndio ima. Unanijua vizuri wewe? Do you know me well? Teacher, I'm sorry. Unataka kunijua? Mimi nitakuharibu sura, unasikia? Mimi si wa kudeal na wasichana kama nyinyi. Haki wa kuharibu boma za watu. I'm sorry teacher. Let me tell you, if you don't want to regret in your life, endelea kuona Mr. Mwaniki. Do you understand? Na kesho saa 2 in my office ukose. You will know who I really am. Unaelewa? Tomorrow at 8. Yes? We. Kuna noko. Karibu. Alright. Eti muru. Karibu. Thank you. Ukiona tena. Yes. Akajiona angekuonia maithai. Oya waitora rĩritũ. Reke njuge no mũkorwo mũtanjũ. Tondũ na gũkũ nĩ gwathĩrĩrwo ndathĩrĩrwo. No njĩtagwo Dr. Mwaniki. Na thomithagia university ĩno ya Chuka. Chuka University. Naguo nĩ ndagĩtarĩ wa njeri. Hii Chuka. Akateguo twale mũirĩtu witũ thomagĩra kuo. Etagwo Mumbi. Reke njuge na we Fodia. Tuge no korwo nikio gitumi kiu giatuma njuke. Okay. No gũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru no. Sawa. Nĩtũgũkĩaria. Okay. No Mumbi ndarathiĩ wega. Rĩu watũmwo nĩ cukuru. Reke ndigũtinda ngĩmũthiũrũrũkia, reke ndĩmwĩre direct. Mumbi nĩ araingĩrĩte gwakwa. Ati? Ti Mumbi. Kama Mumbi gatuĩkire kamwei. I think aka kana kaina problem. Mwana ũyũ ngona nĩ kũgũrũka kana nĩkĩ? Mwana ũcio rĩu angĩthi kũiya kĩ? Diva know that. Mbeca mũheaga ũguo baribari. Nguo mwana ũcio tiga toguo mwarimũ. Mwana ũcio nguo iria ĩkagĩra ningĩ ona ũrĩa tũrĩaga haha. Mumbi angĩambĩrĩria wĩi atĩa? This is very serious. Nĩ imagine Mumbi nĩ aheagwo mbeca cia ngũkũ every week nĩ ithe. Nĩ kana nyita. Koguo horo wa gũka kũiya rĩu nĩ nĩ ndo arakũire nika reke mwarimũ ngwĩra nĩ manini ngũrĩha. Kana ũthiĩ ũgete thicuka kwapa kwa neighbor. Tigane nako. Reke twambe twarie. Tondũ niĩ njũkĩte haha ta mũrata kana ta mũciari. Hai wana akora nĩ mũrata kana mũciari, you see ndeto cia wĩ, you know rĩu mũndũ legal arekĩrwo ta ũguo. Those are legal issues. Mumbi nĩiyĩte mũthuri wakwa. Ngai mwathani. Na nĩ haha iyo mwathani Ngai haha tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ. Sunday. Tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ na ithe haha. Ati anga meno ratanga na lecturer anga nĩ aramũtwara kwa kauga ati anga athiĩ kesa agatũhenia magathiĩ nako. Imagine it means rĩu ningĩ ũcio nĩ ũngĩ. I think rĩu lecturer ũcio gwĩcia nĩ wa nĩ monaga tĩrĩ tambo tie mwarimũ. Luis ndeto imwe nĩ wega ikiarua nginya mwana ũcio yaba.
Tondo it is only on Sunday twaina case yake aina lecture wengi. By the way lectures juu anaitwa nani wa IT anatutienda kumenya by the way ndio cio watuturire muno. Leo I think in the advisable korone ko tungimwita. She's just here. Abotiga No ndakwira atiriri na mawira wa mama kothe. Ucio mwana ni ndakwira tamenya ucio ni ngunekeria. Tambotiga riwa na ndeta. abotiga na mubi. Lecture ucio murari horo wake ri. Niwe ucio muthuri wako. Ate? Na niĩ turarĩ na mubi na ndirarĩ very bitter. Na Tambotiga a few days ago Atiriri mwalimu. na ndiramuslap nĩ kũrakara. Atiriri mwalimu. Okay. From the bottom of my heart and on behalf of this family, nini njui ule mundu iguaga ule in such a position. Ni ndakwira ni ndahera na ndakwira ati na mawira wa ma korwo kuri undu tungika ithuĩ ta aciari no twike uguo tondu na mawira wa ma ni giconoko kiuru mundu wa rika ria ithi Atirire we mwalimu. Abotige tono go tutigete mumbi. Wafadhali tumuite niguo tumenya ni atia. No amenya aciari rimwe. Nithu tuchangiaga mitugo ya ciana citu. na ndu Tari ngĩmũria ri kuma mwarehe mumbi first year ni mutiri mwacoka kuu rĩngĩ nĩguo. Mutimenyaga Atatia ngoria atiri mwalimu. Iriekaga. Ati tatika mwalimu nyambe ngoria kiuria kimwe. Turariria mundu university tiko turariria mundu primary. Okay? atiriri ino ri ti primary secondary. Yes. Koure ukamuheaga mbeca mukathi mukarihira haria bengi agatwara bithi hostel ni ndihe ena gia kuria enda mbeca agatumirwo Mutakorwo na academic clinic ati tukareta ciana kuu anga visiting. You see, na again, tatika ngwire mwalimu ndo mwe. Niye wananire na thomaga university. Niye ugo na atwarirwe. Na by the way anakwa na atwarire. Ni kwa na arikirie. Ndona mundu kundu kuu. So you know Rĩu hau nĩ ũraingĩrĩra. Tondu rĩu twatuire tondu mwana nĩ athii college kana university nĩ mũndũ mũgima. Koguo arekererio. Nduramenya kana nĩ athomaga. Nduramenya ona athii cukuru ekaga atĩa. angikorwo ari cukuru ati age guthoma. Na by the way nĩ mũĩ kuma second year mũbinda reka kĩgerio. Ati Na iriekete in fact abatie gwĩka retake kana supplementary. atirugate mwalimu. Turugate. Kuma second year na rĩu twararia mũmbi fourth year. Hajaifanya mtihani. Urauga atire mwalimu. Sisi ni uraneana. Tatia ngoria mwalimu. No ndurafuatirira. Ngauri atire mwalimu. Mangoro kibiti. Ayo bunura menya mwana wetu wega. Tamba unjira ati Kazo tararia uhoro wa mũmbi. amba unjira atiriri na university na mwalimu mwana angikorwo atathomaga ate na ndareka kigeranio kai headmaster na ndareka bareka ate Utikwa ni master ni kwa eta master kai maragika ate Rĩu university ri na nikio mwiragwo mũbuatirire. Tita secondary ati uria ciana ciothe ni uramenya uria ireka ku kwina freedom. Tu tukiathomire gutu. Na muciari ni abatie gũthingata mwana wake. reke ngire mũmbi oke hari uti mwaraganie Tatia nyambe ngoria atirire. Urake jadi gake. Hapo tiga you know ni tukumwita obviously ni tukumwita. Mwalimu. Ni miaka yakwa ndiegwe tukiruta wera ucio guothe but by the way atirauga atia. Atindane kageranio. Matuko maya mumenye ciana ni ciacenjirie muno. Waga kumuthingata uria arathie na mbere. Kuria gutire na mundu ungi ukumufuatirira. Rĩu agathie aguthingira maundu-ini Na nĩ njũĩ mwana igua abotige kuri hindi atatwiraga ati nathi gwika kigeranio Wana kwe kindu atweta ina kire kati wanataru marathiete kumba ni kumara ona rĩu ngiri 20 ri ile muretagia cia kumatwaranga Mombasa anga mageke research ya andu iri ngiri 20 ile muhuko ngiri 20 Angate the last week na movere 20,000 kai muciari ariha school fees thĩinĩ wa university ikitaga for everything. Koguo ngiri 20 ndirona ingĩkorwo cietĩtio ici cia kĩ ni nyuĩ mwahenirio utie kundu murania na ona tũngĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ mwana no aheirwo fare I mean pocket money ni muciari. Indo ici ingĩ ciothe university nĩ irarĩhĩra. Ona ũrĩa ndĩrauga rĩu ngiri 20 gutire kundu cia
icio nĩ cianyuire kagera ũrekire nacio no mũmũririe tondũ ndĩnama ithu tũtitagia mbeca ta icio Kwisa kama rĩu rĩ Nĩtwathira. tugaga nĩ atĩrĩrĩ aciari thikũ ici nĩtũratiganĩria ciana mũno tajira atiriri mwalimu. tondũ rĩu na maũndũ ma mothe magĩkĩka rĩ mwana ũyũ nĩ mwana already mũtiganĩrie no tatia ngoria mwalimu kĩu nĩ kĩgeranio mwana atekĩte si ndio ucio nĩ mũthuri waku twarĩrĩria and I'm also very sorry about that how do you blame it on us in fact how do you blame rĩu ta rĩu Ona tajira atiriri makothe maregete kumuingata niki tondu rĩu reke ngwĩre ona in fact gwĩ ciana nyingĩ mũno metaga aciari graduation na mwana ũcio atigĩire gĩthomo second year no tondũ nĩ aramenya mũciari nĩ ara expect ya graduate agathiĩ akahoya gauni akarĩhĩra yani nĩ kuoneka agoka akahenia aciari nĩ ara graduate na gũtirĩ graduation koguo aciari thikũ ici tajira atiriri no nginya ũkamenya mwana waku nĩkĩ areka ugathiaga nginya you know once in a while no nĩ ngoria atĩrĩ mwalimu ugabuatĩrĩra ĩnia this semester ekire unit cigana nĩ ahĩtũkire nĩ agũire tajira atiriri miaka ĩyo rĩu ĩna rĩ rĩu nĩ atũhu ndikuga nĩ atũhu tondũ nĩ gũgĩkoragwo na you know another chance kũringana na ũrĩa mũkũmũhandle no thĩna ũrĩa mũnene wĩna mũmbi and I told you ndĩrarĩ very bitter no ndachunguza ũhoro ũcio you know no by the way it's a very pain by the way you must be also be very gifted yani ona rĩu thĩna waku ti mũmbi kũthia na mũthuri waku thĩna waku nĩ in fact ndarora mwana ũyũ ndĩramuonire ta mwana wakwa na ndĩreciria na ndĩreka research yakwa ndĩreciria ũhoro ũcio ndĩrona ũyũ mwana kĩndũ kĩrĩa agĩte nĩ parental love mũtiramuonia wendo na kũmwĩkĩra kana rĩu tũkĩamũtandĩkaga basa mande but that is the problem aciari thikũ ici monanaga na ciana rĩrĩa ũramũhũra rĩrĩa ũramũnegenia rĩrĩa ũramũ but nĩ ũrĩ wamũikaria thĩ you know normally mũkaria maũndũ ma mũtũrĩre you know ũgamũthikĩrĩria agakwĩra half years you know what she likes what she wants to do when is the last time mwaikaririe mũmbi thĩ mũgĩtereta ĩta mũciari ta nyina na mwana ta ithe na mwana you know koguo rĩu mũmbi in fact ona ngiuga gũkũ nĩ mũmbi ũkũndũmĩte yes ate tũrarĩ na mũmbi na tũraria na aranjĩra sana ndaiguaga connection na ithe wendo wa ithe ndarĩ naguo at all na nĩkĩo arathiĩ gwetha mũthuri wa rika rĩa ithe tondũ ũcio nĩwe ũkũmũhotithia kũigua you know ta arendeka and you know aciari ndĩmwĩre mwana wa mũirĩtu nĩ abatiĩ gũtarwo mũno nĩ ithe na angĩigua ithe nĩ amwendete ndathiaga gwetha wendo na kũu nja aikaraga ekindĩrĩte tondũ nĩ aramenya ena assurance yake ya aciari but you see what are we doing ithuĩ rĩu wathiĩ wĩra nĩ ũra provide kila kitu kĩrĩa arenda nakĩo ũkona nweka enough part yaku but there's still so much more to do by the way nĩkĩ ũrĩa ũkĩte mũmbi kai mwalimu ana mũmbi agĩũkaga I think I've started seeing things different I think there is ona ngwĩciria mbara yothe tũhũrĩte mũmbi tondũ wana wacoka amerudi we mũmbi usiende simama hapo tu dakika rĩu wana mbara no yothe na tũhũrĩte mũmbi I think ndĩngĩmũteithia rĩu ona ndĩreciria atĩrĩrĩ I think tumemchapa turamenya turamuri imagine mũndũ university na nĩ 4th year ile vitabu tunamchapa mamũhũrire akĩmenyera rĩu mũcenjie you know the way ya njĩra ya kũmũcorrect rĩu ti mbara niĩ ndaigua rĩu nĩ atĩrĩrĩ tutikomaga tutikaga atia nĩgetha tũhang'e ciana citũ ikorwo na mbeca ikorwo atĩ kĩrĩa mũndũ arenda arĩe wega ikare wega atĩ that is so useless it is useless tondũ mwana ũyũ no ngĩmwe ona ndũramũtrain indo ici ndĩrakũhe ũbatiĩ gũcitũmĩra atĩ you know na mũciari angĩraihĩrĩria mwana nĩkĩo ũrona thikũ ici ciana nyingĩ mũno nĩ irora mũmbi tondũ nĩ kwagana oka
Wacha akunje tuongee kidogo. Mobi. Mubite ya witigira ukaikarea. Kuja uketi hapa. Mobi. Tati. Mubi maundu maume turarikirie na ndukamake maundu mothe me sawa. Mobi don't worry. Aciari aku na kila kitu iko sawa. Mobi. Relax, tia kumaka no. Kuja, hebu kuja. Kuja Mobi. Usiogope. Tia kutira. Kuja. Kaweka hapa. Je, ati kuna vita? Mobi. Ai, hatukuchapi. Hatutakuchapa tena my dear. Si hata wewe ni mtu mkubwa. Mubi. Kuona gatiri gutiri mundu utekaga mahitia. Mahitia thina wa mahitia no gucoke. Yeah. No gucokera. Twaku forgive from the bottom of our heart. And again, Mobi, I think apology. Let me say, you take it as it is na tuyakurekera una shida. Na hizi ndio atiriri. It is a new beginning. Yeah. We can't utiri undu uliweka Mubi. It's a new day. It's a new beginning. So, By the way, mwalimu, teacher, I think that is very good of you. Ngai akurathime muno. Mubi. You have a heart. You have a heart. Maundu mothe twikaga Mubi twikaga tukwendete. Na nitukwendete kuma ngoro-ini citu. Nasikia twendaga uikare we. Otherwise tunakupenda. And Yeah. he loves you and we love you more. Okay? Yeah. Why? Okay. Riu nĩ aciarire ngwĩciria maũndũ mothe tondũ nĩ twangisolve I think I can live. Madam, no gututigira contact.